Hĩndĩ morie kana nĩo matabanagia igũrũ nĩguo rĩtabanĩrie thĩ no mumagaria njata ciothe mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa makinya anabii na rathi nĩ ngũmwĩra mbũranagĩrai ndeto cia ma nĩ tondũ nĩ kwĩrirwo nĩ gũgoka andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Amen. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru na andũ othe moige amen. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Tũtiugaga ũguo nĩ tondũ wa kũrita. Tũtiugaga ũguo tondũ nĩ tugire mũno. Aca, tugaga ũndũ ũcio umĩte ngoro. Atĩ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ngai ici ingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikoragwo cikĩrĩtwo nĩ tũhũ. Ngai witũ ndarĩ kũndũ athiaga gwĩbundithia kũrũa mbara. Ngai witũ ndoyaga cuma. Ngai witũ ndarĩ kũndũ athiaga gwĩka mazoezi. Ngai witũ nĩ Ngai augwetaga kiugo kĩmwe gũkahinga. Atĩ nĩ kũgĩe nduma, nĩ kũgĩe ũtheri. Njĩra nĩ rĩtuĩke njĩra. Atĩ ciana ciake cikaringa cigathimũkĩra ũrĩa ũngĩ wa iria cikarĩra nĩ gũkena. Arutaga maĩ ihiga-inĩ. Nũũ ũtũmĩte ũikare hau ũkĩhihagia ũtarĩ handũ haragũtura. Arogocwo Ngai nĩ tondũ nĩ mũthingu. Ngai witũ akũrathime mũno we mũroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ũguo tũrehanĩte nawe ma Ngai witũ akũrathime. We ũtũ-subscribe-ire ũkĩhihinya rĩtwa rĩu rĩirũma rĩgĩtuĩka subscribed. Ngai witũ akũrathime. We woyaga thenema ici citũ ũgatũ-share ma Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno. Ũtũhihinyire ngengere ĩyo ya notification bell atĩ kĩrĩa gĩothe twekĩra nĩ gĩgũkoraga. God akubless tu sana. Twĩna mũrata wakwa haha ũgwĩtwo Manoa. Nĩguo. Aumire Nyĩrĩ, aumaga Nyĩrĩ. Nĩguo. Nĩgetha oke. Nĩgetha oke akũhe ũhoro ũrĩa mwega. Wega. Na nĩgetha my brother Manoa atũgeithie. Mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ĩgacapotwo na njĩra nene mũno nĩ kambuni ya Bomba Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda. Mĩgũnda yao nĩ mĩega. Nĩ ya 50 by 100. Marakwenderia 195. Na deposit ũraruta ciringi 60,000. Ici ingĩ ũrarĩha ũkahora mĩeri 6. Na ũngĩigua mĩeri 6 nĩ ĩgathira ũtarĩkĩtie kũrĩha ũramahũrĩra thimũ. No ũkorwo ũrenda cia igĩrĩ nyitanĩte na ndũrĩ na ngiri icio 60 tondũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia 120. Na no ũkorwo ũrenda igĩrĩ cia hamwe. Ũguo deposit nĩ 120. Na no ũkorwo ũtarĩ na 120 wĩna 60. Ndũmahũrĩre thimũ 0720 699 701. Metie kopi ya mother title ũthiĩ wĩkĩre search ũmenye mũgũnda ũno wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ nĩ tũtunyĩtwo mũno, nĩ tũhenetio mũno, nĩ tũrarĩra, tũrenderio mĩgũnda tũgaka, tũgoka tũkamomorerwo. Na ũhoro ũyũ wa ma nĩ tũrenda gwakĩra ciana citũ, nĩ tũrathũkũma, tũtingĩthũkũma tũkĩrĩaga na nda, tũtingĩthũkũma tũthiĩ tũkarĩra. Tũrathũkũma nĩgetha tũgũre mĩgũnda ta ĩno. Na tio endia a mĩgũnda othe oru. Aca, nĩkĩo Ngai ararehe andũ ta aya a Bomba Epic Homes. Mekũrĩa Nanyuki, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara. Na gũkũ Nairobi mena ofici ciao ci harĩa Siam Court nĩ ci Karume 3rd floor room number 303. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Manoa. Ndũgeithia ndoa yaku. Nĩ wega mũno. Yes. Brother Kabori. Yes. Ngai nĩ ndĩmũkeneire to nĩ anjoketie hĩndĩ ĩngĩ gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩguo. Na nĩ ndĩkĩhoyagĩra mũno. Nĩ ũndũ wa gũtũma injiri ĩtuĩke ya kwarama. Amen. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩrathimo. Amen. Rĩu niĩ nĩ nginyĩte gĩikaro gĩkĩ andũ a Ngai. Nyumĩte o itũra rĩa kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩguo. Tondũ naguo ũhoro ũyũ nĩguo Ngai anjĩtĩire. Na nĩkĩo ngoragwo ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩguo. Tondũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa muoyo. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ ndĩna thayũ. Na ngakorwo
Gĩikaro gĩkĩ onakĩo nĩ kĩega na nĩ kĩrathime. Yes. Kũrĩa gwitũ kwĩna mbura na mbura nĩ nene na nĩ nyingĩ na ĩrathiĩ ona mbere kiuraga na yurĩte tukauga ũrĩa kweragwo tene karĩthĩ gakongoya gũgathera na maũndũ makagĩa riri mwerũ. Amen. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngiuga ndĩharĩrie nĩgetha njũke gĩikaro gĩkĩ nĩ harĩ mũirĩtu wa form 1 nĩ neighbor rĩu kĩndũ kuma kĩndũ thaa 2 ũguo kana thaa 2 na kĩndũ mũirĩtu tikĩũĩ nĩkĩ kĩramũrakarĩtie kana gĩkũmũrakarĩtie tondũ acokirio nyũmba oya kamba oya kamba agĩthiĩ harĩa gũgĩcuria no kwa hinya wa Ngai aciari a tene nĩ abata mũno tondũ nĩ cũe thamiri ciake ciĩciririe kaũndũ na nĩ mũndũ mũkũrũ ũinamĩrĩire acũthĩrĩria ona mũirĩtu nĩ kwĩita areita akiuga mbu na akiuga andũ magĩũke na banga. Rĩu mũndũ agĩthiĩ na banga ndũgũkĩmenyaga nĩkĩ ũrakora. Rĩu naniĩ njoire o banga ndagĩthiĩ naguo ndathiĩ naguo akĩnyonia harĩa mũirĩtu arĩ. No kũũtema niĩ ngũtema. Ngai akũhũthĩra. Ngai ahũthĩra o rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Koguo Ngai arutaga wĩra na njĩra ciake iria onaga ciagĩrĩire. Na ũhoro wa magegania nĩ atĩ mũirĩtu ũcio ithe ta mĩeri 3 mĩthiru tondũ tũgĩceranagĩra itũra mũndũ akĩendaga gĩikara na andũ arĩa angĩ nĩ anjĩrĩte kwa wĩra-inĩ he mũndũ wamũhete kĩroto akamũhe kĩroto gĩake akamwĩra nĩ arona gwaku mũciĩ kũrĩ na kĩrĩro no rĩu ndahotire gũgĩtaũkwo no rĩu mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ agũkĩheaga ũhoro ũrĩkũ akĩririkana aririkana ũhoro ũrĩkũ. Koguo ũtungata wa Ngai nĩ ũkaga na ikĩro nyingĩ tondũ na ndigũkĩũĩ ũndũ ta ũcio no ũkĩoneke thĩinĩ wa neighbor. Na hau no tũkĩhoe Ngai mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ tondũ nĩ kũrakĩgĩa maroho ma mũhĩrĩga ũcio na nĩ wega onawe gwaku mũciĩ ũngĩkorwo na ũndũ ta ũcio to maroho nĩ maingĩ nĩ waigua roho ũcio rĩngĩ no kũrĩ kũndũ wakiumĩte na kũrĩ famĩlĩ ciao ona okorwo ndinakĩenda gũkĩmenya tiga ũhoro ũcio ũgĩkinyire ha. Koguo ũtungata wa Ngai ũkaga na ikĩro ciothe na ndakena nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno Manoa. Amen. Maũndũ mothe mekaga tu nĩ tondũ wa Ngai. Nĩma nĩ ndĩrona Ngai nĩ amenyire mũirĩtu agĩthiĩ gwĩka maũndũ maya nĩguo cũe nĩ ekũmenya nawe ũkorwo wĩ maitho na wĩ matũ nĩguo ihenya woka mwahonokia mũirĩtu ũcio. Rĩu mũirĩtu ũcio kĩrĩa gwĩka nĩ gũbatara kwarĩrio mũno makĩria wega rĩngĩ ciana nĩ irarakaria aciari mũno makĩria aciari makarakara mwana agathiĩ akeruta muoyo na rĩngĩ ona mũciari ndarĩ na rũu nĩ ũrĩa wonaga atĩ rĩu ndakirĩra mũndũ ũyũ arabu no gũthondeka atĩ rĩu ndeka ciothe rĩu rĩkorwo nĩ ciana kwĩruta muoyo tithĩ twangĩakĩrutire muoyo nĩ twahũragwo mũno ithuĩ twakĩrĩ arĩa makĩkagwo ngero nĩ twahũragwo mbara nditũ njega wega biũ. Thikũ ici nĩ ciana irĩkũ ihũragwo nginya ya gũikio rũtara nginya ya gũikio itara rĩu gũtirĩ ciana niĩ korwo no njũrio ona ngorwo andũ aingĩ no marũe naniĩ nĩguo ciana nĩ icokio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ya tene nĩguo mwana maandĩko mangĩ makiuga mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ ti rũthanju rũu aca nĩ njuga haha kaingĩ mũno nĩ kũrĩ stage nĩguo ya mwana ya gũkunyangwo ya kũhũrwo na gĩboko ya mũcibi ya ngundi nĩguo na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya rĩu ikara thĩ haha twarie githĩ tiguo gũthondeka gũthondeka tondũ rĩu mwana ta ũcio rĩ karanĩria hĩndĩ arathiĩ kwĩita rĩ na nĩ mwana wa mũirĩtu rĩ mbeũ ya mwana ũcio nĩ yathira yahuka
kuma hau angoro ni muci ucio niguo macoke na muci niguo morani haha roho uyu raumako niki gia batarite niguo ni ate twagiru ni kwaraniria tondu gutiri hindi tungienda ciana citu cithire tingienda ihuke ihuke nima uguo onawe mano wa Ngai akurathima amen tondu we ni we Ngai ahuthirire wahonokia muoyo na ono uguo wikire Ngai witu aroguturia muoyo amen matuko maingi miaka mingi niguo we na ciana ciaku amen muture muonaga wega tondu Ngai witu ni akinyagirie irathimo njiaro na njiaro amen otherwise karibu sana asante sana nigetha ugituhe mugate niguo yes andu a Ngai muthenya wa umuthi yes ni ndi no horo ria Ngai andeithitie na tukwamba tuthome ibuku tutanamba kwari uhoro ucio yes nigetha tuone uhoro ucio yes hari ugukorwo ukiuma ni Isaia 3 twambiririe hau imwe ona nayo ndaguria amen ndurona Ngai uri ekaga nima ni erauga atiriri namba cia maguru ni 8:18 amen aria mena Bible ino itu turathoma irauga atiriri ni undu atiri Mwathani munene wa ita ni ekwehereria andu a Jerusalemu ona a Juda kiria kimatiragirira amen ona ruthanju ruria metirimagia naruo naguo uguo ni ta kuga amehererie mwihoko wothe wa irio na mai ona amehererie mundu o wothe wi hinya na mundu wa ita na muciri na munabii na muraguri na muthuri wa kiama amen na munene wa athigari 50 na mundu uria mutiku na muheani kirira na muthingi wa ithito na muthingi wa ithito niguo ona mundu mugomugi kinyia hau ni ranyita mundu mugomugi amen yes riu uhoro ri hau uhoro ucio ngitaukwo niguo mandiko-ini mau ndita muhunjia Apostle Manoa yes uhoro ucio ndironire mau ni macakaya tondu ni indo urehererio na kuhererio kindu ni guthikwo githukagwo kana gigacino kana gigatwarwo ni rui yes amen na macaka maya ni mariho hindi ya Jeremia to ni hari fuku twitaga macakaya ma Jeremia agicakaira andu ao mari kuria bururi wa Babylon na andu a Ngai macaka maya na moto na momuthi ni mabururi witu to naguo bururi witu ni ugite maundu maritu muno na maundu maya maritu ni mariku niguo ni ta maya wa mbere kundu guothe kwina macakaya ni kuri kiriro ni kuri merigwa kundu guothe kwina macakaya andu acio ni matukanagirwo ona andu acio ni magaga thayo naguo thayo thiini wa bururi witu ona kanitha-ini na miturire-ini itu ni uraga niguo tondu nginya gwaku mucii ona kuo thayo ni uraga na andu a Ngai ni turakora thiini wa bururi uyu witu nginya micii-ini itu ni ugukora uguo twerwo ni mandiko ati ni tukehererio mwihoko wothe wa irio na mai ni horo wamo hau niho uhoro ri to mundu mugomugi ona kana muthuri wa kiama makiriho no uhoro uria muritu ni kwehererio indo ici yes irio na mai twehererio irio na mai ungitauko wi thiini wa roho wa Ngai ni ukuona ugwati uria uri hau ni munene tondu ukuria irio waria irio handu wa iguthondeke mwiri niguo ugakora ni kurwara warwara amen ni kuhererio mwihoko wa irio na mai ugakora mundu arwara murimu ukabatithio ugetwo cukari no ni murimu umanite no horo wa kuria ugakora mundu he murimu wabatithirio wetwo pressure na ni murimu umanite no horo wa kuria kwehererio kwehererio mwihoko
wa irio na mai niguo ugakora mundu ena mai akuite na cuba to mundu uyu athie thabari na kuria athie ndoi mai maku uria mahana ni murimu koguo akamakua nigetha ndakae kurwara na ungithie itura riaku kana ona ku wikaraga ni uguthie ukore ng'ombe mburi iguthie rui inywe mai na cianywa mai itikurora typhoid uretigira no ni urarwara na itikurora korere iyo uretigira tondu we wi mwehererie mwihoko wa irio na mai yes mundu uyu gakora ni ehererio mwihoko wa irio na mai tondu ona nyama iri uraria niguo ni uraigua ni rabatithio murimu uretwo wa iria na nyama koguo nyama iri ungiria tondu wehereirio mwihoko wothe wa irio na mai ugakora ni wagia thina wa murimu ucio uretwo wa iria wa nyama na iria ni kwehererio mwihoko wa irio na mai amen amen oho andu a Ngai ugakora muthuri uria werwo haria wa kiama ati ni akaga ugakora mwanake ni macongoirana na muiritu wake kana mutimia wake wa kana kamwe twiri niguo mwanake uyu akona ithe wa Kamau no ndimuhuthire nigetha tugicokanwo na mutimia uyu wakwa no wathi hari muthuri uria handu athia kurehere mutimia waku ugakora athie guthoga athie guthoga yes mutimia uria niguo ambe amuhe ndeto amuihurie acoke amwire ni ona no ngukomborere nyumba ona no hote guguteithia yes makiria yes ma mwanake uyu kana kamwana gaka mwinako yes yes ni egukahuthia ndekuga muthuri ni egukahuthia nigetha horo uria uingire wega niguo nigetha uingire wega biu koguo mundu uria ni arerwo ni hakaga nginya muthuri wa kiama niguo to muthuri uri handu wa guthi guthondeka ni guthukia ni guthukia athukia ona ni gukaga munabii to no guthi kwi munabii uria akuhe uhoro uria utari guo niguo akinyirite o kiria wi nakio amen amen koguo mundu uria ona no amuhitithanie nginya kwaku nyumba wi muthuri na mutimia niguo ona no amuhitithanie mwi family ugakoraga family irari no ngaru no ni yahitithanio andu aria magakorwo mahana uria ungioya thani wikire irio yes wige ngui hau na nyau na nguku yes indo icio ngicira irianira irio thani iria itingirianira to ti cia muhiriga umwe ni horo wa ma na wandu aya magatuika akuhitithio maroho mao makehanirira koguo andu aria ona mundu angiona nguku ya mundu uria ungi gwake mundu ucio narauga nguku iyo ti ama nguku iyo ni gutumwetumitwo wa mirora wega maguru ni ona titama nguku iria ingi ti nginya uria rarora ona uria rarora na emenyererwo muno njogu iyo ndikai gukinya mira ya guku gwitu yes na nemekirwo cio ndina kugira guku na ndina kuga na no ciumbe cia Ngai no ri wikaigirirwo igenyo to nake mundu ni ekirirwo roho na roho ri ekirirwo wajia ri kumunyarira onake kuma hari inyuothe nigetha muhuthike uria mukwenderwo yes koguo gukaga nginya munabii niguo no Ngai ndakiagagia ona Elija akiugite ari wiki niguo no agikirwo kuri angi 7,000 yes oho tukerwo ni gukeherio mwihoko wa mundu ri hinya niguo matuku maya heno gwati ona mundu angigucogotha ndukae guthie kumuikania tondu gukuona mundu ihurite muno wega muhuhire no mundu ucio ungithaka nakio muiki hanini ugutura igotini kai mwana nuraga mundu wene ni gukaga mundu wina hinya
amen Amen. to mundu ucio ungithaka nake ni ugutura igoti-ini Njera. njera Ini. ni ugutura njera Ini. oho andu a Ngai tukerwo maundu mau mothe uraigua turataririo hau ma muthuri wa kiama nginya mundu mugomugi ni ekwaga Ni kwaga. tondu mundu mugomugi ni agiriire bururi ugithie kugwa akorwo akihoya Ngai nigetha bururi urugame mundu mugomugi ni agiriire itura ligithie kugwa akahoya Ngai Yes. undu ucio karugama Niguo. koguo kwina macakaya na macakaya maya nginya micini itu mari kuo Amen. na macaka maya ni maritu tondu urakora nginya micini itu ni kuritu muno hari ciana na family Niguo. ugakora andu acio ni amwe no thakame icio ni itiganite kunene muno koguo theini wa bururi uyu witu andu a Ngai aria tuhoyaga ni tukwendwo tuhoere nigetha maundu mau matuike magucoka na thutha Niguo. na tondu gutari mucii gutire kanitha Gutari muci gutirikana. na gutire bururi Yes. na maundu mau mothe marekika ni turendwo muno mundu wothe muhoi Ngai maundu mau matuike magucoka na thutha na matuike maguthira Yes. koguo macakaya maria mari kuo either ni ma muthuri na mutimia ati maraikara nyumba tahuti na tuci gutire mundu ati maiganagira mitego kuu mitingoe umuhutie hanini Kai. uhoro cio ukorwo kimenyeka itura rigima na bururi na kanitha-ini macakaya ni maingihite muno Yes. na macaka maya maroka mena maroho mena hinya muno na maroho mau nimo mundu wothe wina roho wa Ngai na wina bata na bururi na mucii na kanitha urendo arugame na arugame na kiugo kia Ngai uria kiagiriire Yes. koguo theini wa andu a Ngai aria mari kuo ni tutigai gukoma to ni tukomete muno andu aria aingi Niguo. ona andu aingi ni mahorerete muno makahana ta makinyite no uhoro ucio wa ndumiriri o muthenya wa umuthi ya macakaya Yes. rekei tucakae Niguo. nigetha bururi witu ucoke hari ori Yes. to maundu maria me bururi wini witu ni maritu Ni maritu. to tau kuri andu nginya marakorwo makiria rwiga rumwe Ndakwira. matingiona rwiga maita meri Niguo. na rwiga ruru naria ni rwiga runini koguo mundu uyu ona guthie kahinda No kanini. no karia kanini kahinda karia ni kudina nginya thiko ithatu inya to ndakihurite koguo kwina macakaya na andu acio marahuta andu a Ngai rekei ona mo tumakinyire Niguo. to uguo ihinda riu uguo kuhana Niguo. ni Ngai no arehe undu ucio akienda guthima nginya andu a Ngai aria mari kuo koguo macakaya ni mainge to na ni ugukora ni kuri mundu ukuhuthira indo ringi ni cia andu akuru ona kana ugakora mundu ni athondekire kiundu gia kunyarira andu aria angi koguo kwina macakaya thiini wa bururi uyu na macakaya mau ni mararehera andu aingi muno mango hari andu aria marakorwo magika ciiko iria itarugamite wega koguo andu a Ngai muthenya wa umuthi ndauga ndumiriri o Ngai ahe ihoro wa macakaya tukorwo tukimirumirira na nigetha uhoro wa Ngai utuike wa kurugama koguo o hari ori tiga gukoma itikira tu to bururi witu wina macakaya na kwina abu na kwina ugwati na muthiro turugame ringi wega nigetha bururi witu uhote kugia njira koguo ni wega muno na Ngai amurathime na Ngai amwike wega amen kiugo kinini kiega amen na no nyenda tucokere ibuku riu officially amen ni Isaia 3 namba cia maguru-ini ni 818 amen irauga atiriri ni undu atiriri mwathani Jehova munene wa ita ni ekwehereria andu a Jerusalemu amen ona andu a Juda kiria kimatiragirira na ithe turona kiria kiragutirira kieheretio no wagwa ni ta irigo riciarite uria ritiragwo ruo ngiriehereria kindu kiu gitirite ni riagwa ni kumomoka kimomokaga
koguo ugoro na ginya mici itu ikimomoka ugoro na ginya ciana citu ati mundu aingira bathi-ine ya kunyua njohi mundu cio ni kaburi direct na mundu ucio ona ageria gutwarwo rihabu oyo afure mundu ucio no egucokerwo nduriku ucio nikio turoiga kwina macakaya yes na nigetha macakaya maya mbegu ino itu ndikae kuhuka amen amen ona ruthanju ruria metirimagia naruo ucio ni muthuri kana mutimia mukuru oh yeah muthuri kana mutimia mukuru ungimuhereria karuthanju thabari ni yatira ni yatira tonde na hinya muiganu wa kuhota guthie we mwene atari ruthanju amen naguo uguo ni ta kuga amehererie mwihoko wothe wa irio na mai utaririe wega muno hau na njira nene mirimu mingi ni yonekete miritu urakorwo hindi no wage indo niguo urahingirwo nyama niguo urahingirwo iria ugakoraga hindi no wona indo moko wahanda migunda irio ciagira weki wahanda ndukuria ni kwehererio mwihoko wa irio na mai kuga gukatuma urathi wi Jeremia uhinge ugago ati gikuo ni kiambatite gigakinya dirisha-ini cia nyumba citu nikio urakora uhoro wa guthikana matuko maya ni ta wira ona ni tuge ni wira tondu turathikana kuma Jumatatu ginya Jumatatu tukarugirira Sunday no ti mundu waga wa guthikwo tondu ni Sunday gikuo ni kihingurire na andu ni undu wa kuherio muhoko wothe wa irio na mai urakora mundu arakwira ginya giti-ini tondu mundu uyu ni ehereirio muhoko wothe wa irio na mai ati naguo ati ona amehererie maundu mundu o wothe wi hinya na mundu wa ita ginya ita yani no uhurwo o wiroreirwo gukwihurwo tondu mukuonaga na wehererio ginya muciri uria ungigucirira mana kihoto ndungiona uraigirirwo kigenyo hakaga mundu ungigucirira gutiri ona umwe na munabii uria ungikurehera ndumiriri ya Ngai uria ungikwira tigo iko na muraguri ginya muraguri na muthuri wa kiama na munene wa athigari 50 ndari ho na mundu uria mutiku na muheani kirira na muthingi wa ithito ona mundu mo na imagine wehereirio ginya muthigari hatire hau akina thina munene muno hau hari no wati mukeru niko kugiaga thirikari gutire kundu kwagiriire kwaga no urathi na ni muhinguni uhingite biu no urahinga tukiwonaga na maitho na ni horu harendwo mundu wothe uramenya uhoro ucio arugame wega na iguru arugame wega ehande niguo horo ucio utuke wa kwagirira to Ngai ni akiguaga tondu Ngai etagwo Ngai na ni ahingagia ucio etagwo Apostle Manoa na umaga kuria Nyeri Ngai akurathime muno mutungatiri na ni turacokia ngatho muno kana ni tucokagia ngatho muno riria muratuhurira thimu cianyu ni tuonaga tutire oiki ni tuonaga tutire yariria muthuri toyo kuma othe we Nyeri nginya haha hindi arona thimu yaku ni onaga fiu ni kuri andu aria Ngai aharirie nigetha tutungate hamwe nao namba ya mitambo namba ya mitambo yandikio kiga ni 0723 023684 iyo ni namba ya mitambo yitu namba ya mutungatiri Manoa ni 0706 874 216 yes iyo ni namba ya mutungatiri Manoa na tukirikia mutikariganwo ni turugamirirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes maratwenderia migunda miega migunda mitheru migunda itari na bara migunda uranegirwo copy ya mathataitu ugathii ukekira search deposit ni ciringi 60,000 kugura in cash ni ciringi 195 namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na ofisi ciao ci hare Shiam Court ikoragwo ci Karume 3rd floor room number 303 kwina maina kwina thitima
ona kwina barabara ni handu hakuhi muno kuma hau na nyuki guthi nginya haria migunda iri no ndagika 30 Ngai witũ amũrathime muno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai asanteni amen